Thengi muno mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya iNooro Ruciini gũkũ nĩ iNooro TV na rwĩmbo rwakorwo rwarigithio wega muno rwa kũgoca Ngai nĩ kanitha wa AIPC Karendondo na matithiĩte nĩ megũcoka na matũinĩre kana mainĩre Ngai nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Na nĩ ndona mũndũ wĩ kũrĩa Mĩrũ ũretwo Ciro aranjĩra aini acio nĩ mainĩra Ngai wega muno na ũngeithĩrie mũndũ ũretwo Mũng'ora. Thengiũ muno Ciro wĩ kũrĩa Mĩrũ. Ngeithĩria Maina keyboard nĩ cousin yangu ndĩmwendete muno. Ũyũ etagwo Esther Dorcas wa Ndaro-inĩ Karati na kũrĩa Nyĩrĩ. Arauga mũndũ ũcio nĩ cousin yake na nĩ araringa kĩnanda kĩu wega. He mũndũ ũngĩ nake ũroria ithuĩ ya gwitũ ĩgoka kũina rĩ mũthenya no ũrĩkinya na no mũrĩtwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkoragwo mwena ũcio na no mũrĩũka kũinĩra Ngai. Njoroge kwaya ĩyo nĩ aina wega muno nĩ mathondekera mũthenya wakwa. Thengiũ muno ũcio no mũndũ ũngĩ watũma SMS na maraina kĩgoco na marainĩra Ngai maragoca Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ akena rĩ ithuĩ tũkwaga gũkena nĩkĩ? Njĩtĩkĩria tũikare oro gũkũ Nyĩrĩ tũcemanie na Rose wa Ikundi. Ti mũgeni muno nĩ ũkangĩte gũkũ na gĩtũmi gĩa kũmũrehe merĩ matatũ ona mana ona matano nĩ tondũ nĩ amenyaga ũrĩa aroiga. Nĩ aciraga na demand igakorwo igũrũ muno tondũ nĩ amũraga ũrĩa kũrĩ maũndũ-inĩ ma biacara. Tũmũke cioteti nginya BBI kiume. Reke twarie cia wonjoria. Rose wa Ikundi geithĩka na karibu sana. Nĩ kwega mũno. Ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ? Niĩ ngoretwo itarĩ na kaũru. No mbura ngoretwo ngĩrorera ikiura irĩ nyingĩ. Nĩguo. Na tũgagĩthiĩ kwĩra andũ mamĩtũmĩre wega. Thaa ici tũtikoretwo twĩna ũru na Nyĩrĩ no tũraruta wĩra o tũgĩthomithagia andũ ũhoro wa wonjoria. Nĩguo. Yes. Nyĩrĩ nĩ kwega nĩ maũndũ nĩ biũ. Nyĩrĩ nĩ kwega. Gũtirĩ na halo. Nĩguo. Gũtirĩ na heho. Ithuĩ no tũratungata mũingĩ. Wagweta kiugo wonjoria. Wonjoria rĩ. Rĩciria rĩa kĩrĩa mũndũ angĩonjorithia riumaga kũ kana mũndũ angĩanjia nako? Rĩciria rĩu rĩ mũno tugaga wonjoria rĩ no ta ũrĩa kũrĩ iheo ingĩ mwanya mwanya no nĩ ũgĩaga na rĩciria rĩa wonjoria kũringana na rĩngĩ maũndũ marĩa ũragerera kũrĩa ũrereirwo. Ta rĩu ũngĩrererwo famĩlĩ na wonjoria mũingĩ nĩ wĩkoraga ũkĩenda nawe kũrũmĩrĩra njĩra ĩyo na no ũtindĩkagĩrĩrio nĩ wonjoria angĩkorwo kũrĩ ũndũ wendete gwĩka na nĩ wonaga ũndũ ũcio no wĩkire na njĩra ya wonjoria. Rĩu koguo nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ mũndũ ona ti mwarimũ ndathomithĩtie ũrutani no tondũ nĩendete ũrutani kuma tene rĩ ũgakora wonjoria ũrĩa arũmĩrĩra rĩ athiĩ njĩra rĩngĩ ya kũhingũra cukuru kana ũndũ ũngĩ ta ũcio. Koguo wonjoria no umane na meciria ũikare thĩ uge nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria biacara gwĩka ũũ no umane na kũrĩa ũrereirwo nĩ ũndũ wa kũrĩa maũndũ marĩa exposetwo namo na no umane na kĩheo gĩthĩinĩ waku ũkaigua ũrĩa ũngĩkĩrutithia wĩra no wonjoririe. One rĩu hau nĩho ngwendaga gũkaharĩrĩria mũndũ angĩmenya atĩa egwĩka atĩa tondũ biacara nĩ nyingĩ na maũndũ nĩ maingĩ. Yes. Mũndũ ekaga atĩrĩrĩ he maũndũ marĩa matũmaga ũmenye ũrĩa ũngĩka na tũratũgĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wĩthukagia mũndũ ambaga kwĩĩta kamũcemanio tugaga ũtanambĩrĩria wonjoria rĩ wĩĩte kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ngorwo ngĩwenda ndĩna ũhoti wa kũwambĩrĩria na ndawambĩrĩria na njĩra nini. Wa kerĩ ũndũ ũyũ ũkũhutia mũtũrĩre wakwa wa kĩũmũndũ kana your social life ũkũhutia mũtũrĩre wakwa na njĩra ĩrĩkũ. Na haha nĩho tugaga nginya family mũndũ akĩanjia biacara ũkarora atĩrĩrĩ ũndũ biacara ĩno ngwambĩrĩria rĩ ĩkũhutia family yakwa na njĩra ihana atĩa na hihi no ũnjĩtĩkĩrie heane ngerekano ĩmwe. Ta rĩu nĩ tuge ndĩ mwana wa mũtungatĩri for example ingĩtuĩka ndĩ mwana wa mũtungatĩri rĩ njoke ndĩcirie nĩ ngũhingũra biacara fulani rĩ rĩngĩ ona nĩ tuge ndikĩendagia kawaini kana gacohi rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ ndĩyũria atĩrĩrĩ biacara ĩyo rĩ ĩkũhutia famĩlĩ ĩrĩa ĩngoniĩ na njĩra ihana atĩa for example tondũ maũndũ nĩ mwanya mwanya. Koguo nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ nĩ tuge rĩngĩ ũrenda kuonjorithia nja wa bũrũri ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna famĩlĩ kana wĩna ciana nini rĩ wonjoria ũrĩa ũngĩkorwo wĩna umithio mũnene rĩ ũkũhutia famĩlĩ yaku na njĩra ihana. It's very important. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twĩraga mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩĩta kamũcemanio wĩyũrie rĩ ũndũ ũyũ ndĩrambĩrĩria rĩ ũkũhutia marĩa matũrigicĩirie
na njira ihana atia tondu kau ni kaundu muno kariganagira ugakora mundu ringi ona araruta wira mwega muno no uria gute kana agute kiria arahuthira ri ndari na murigo ucio na ni tugaga biashara njega ni iria irahutia maria makurigiceirie na njira positive kana na njira iria yagirire maria marahutia your social life na njira iria yagirire tondu ndungihota kuonjorithia angikorwo muturire waku nduri ti murungiriru and 3 ukarora atiriri undu ndireka ri ukuhutia andu acio angi na njira hana yarutia wira marokira hari andu angi ta the publics kana andu aya angi arutia wira wamenya uria kumahutia ri hindi yo nirio riu hotaga kuria atiriri angikorwo ngukirieti mawira 20 ri andu aya ndirenda makorwo mathomeire kinaki kana mena ugi uriku na uriku maundu ta macio good no wagwe tuhoro wa riri family biashara cia family imwe ni igwaga muno hindi ria kiongozi wacio na ri kaingi kiongozi akwe muthuri baba wa andu acio kana maito wa andu acio ehera ungiuga ati hau kiria gwikaga ni atiriri muno tugaga ndukameige ati tondu ni yanyu na family no urore ikumahutia atia tondu wameiga iwe na family hindi ria na micii ni muwe ko augire ni ndogo hindi ria muci uyu kahutio ni kaundu ona kana hutio ni gikuo kana mundu uria wari na murigo ucio ehere kaingi biashara ni yakaga kurugama angikorwo gutire mundu wariithitio na agathomithio undu akahota kuramata utongo ucio na nikio wonaga family imwe kana culture imwe tariu reke tuhuthire the Indians culture ya Indians uria mekaga uhindi mwana arikia cukuru okorwo niwe marenda gugatigira biashara iria mambagiriria kumurera tene biashara-ini iyo makamuonia mitaratara makamuonia uria thiaga no riu ithui agikuyu biashara ni yaku na muhuko waku na account yaku ukoraga nginya ciana biashara iria ithe aturaga itire cia kuhiriria account ona mati uria rutagwo koguo muthenya uria angihinga ritho ona kuria agiraga indo cia kwendia kana kuria customer ake mari matingimenya no gakurithania mundu biashara yake na ciana na mutumia na njui undu ucio no kurehe SMS nyingi muno haha angikorwo ni empire ya biashara uraka hindi ono wonie train ti oke hau ati tondu ni yaithe ni oke hau tondu ni wira no angikorwo ndubangite ti empire winayo rekio mundu athingate njira iria imukoni niguo okorwo mutimia biashara yake tio tika kumuringiriria akorwo ciana riu tio ritana riacio tika guciringiriria tondu biashara ya waingiria andu acio othe muthenya uria kagwa ndigakorwo na njira ya gukia niguo ni njue Rose wa Ikundi ni uthomithitie andu ngi muno horo wa biashara ni ucerangite kundu kuingi bururi-ini ukiruta wira waku wa Ikundi mundu angimatha ko ugi wa gukuria biashara yake kana mitaratara ya gukuria biashara yake waririkana atiriri gutire mundu kona biashara ya ika biashara ici ciekuo nyingi muno Rose ana mukawa kama we na mukawa wako ngenyuo niki wagu age kunyuo riu hau niho tugaga atiriri kuri kundu ngurani ungimatha muno ri tariu ni tugaga ni wagirwo ni gukimentwo ni mundu wi biashara-ini kana urithio ni mundu rutite biashara iyo no ukireithirio ni mundu wi kuraihu tondu riri tariu ana ni githe ndikirutaga wira wa Ikundi kuri okiria ringi gitumite ni ndikorwo ndina customer 10,000 no ngindakinyitie ndingiguka ningi nguihurire irio ciakwa ciothe ndigwo itari na niguo gya kuihurira andu akwa tondu tugaga biashara ni uiru koguo no nginya ona twiraga andu a biashara uthime kanua ukiumukania kiria gitumite ukinye haria tondu rugathi ukiraga andu othe maundu tondu ti mundu wothe ukuaga ndukeranire miatu kurieri no tugaga atiriri no umathe ni uthie kuria atarani ta riu ni ungiuka kuri niiri ni ndire na mukawa ndire na nduka kana supermarket no ndina ugi kuri tukira kuria ngereire koguo ni nguguikaria thi tuthie nawe tu analyze tumitaga analysis ya kwambia biashara tukurania atiriri ungiiga eno ingithio niki undu ri ungiutumaga biashara imwe gacire kuri ri engi ni kindu kibata muno na andu matiroraga gitagwo customer service kana utungata uria uheaga customer ciaku na haha niho twiraga andu atiriri akorwo ni uraigwa nduri na mudi mwega muthenya ucio okorwo ni wandikanite reke aria wandikite mathi wira wetiga guthi wira akikorwo guthie wira ute customer riri kaba uikari o mucii ari wandikite ri matungate customers acio kira gitumaga wone nginya nduka no ige nduka haha na ikorwo iri ithano no ukore mwe iyo ire nere ngindiri andu one is customer service iri ngitumita quality kana indo cia kuri ciri gikiro kiriku
tondu ona taru maguta githe maguta no nae kuri petrol nyuaga nengi utanyuaga tondu ni turaga atiriri uigiririku waku hari indo iria urahe andu aria makuguragira ri indo icio ni indo cia muthemba uriku so quality ya indo ciaku ni ri bata muno customer service ni ri bata muno hari kindu kingi nakio tugaga ni kiri bata muno no nginya urore thogora ndugakorwo thogora uri thi muno na thogora ndugakorwo uri iguru muno tondu nakuo gukoroka kuu kunene ri nakuo no kurehaga thina na ningi thogora ungithie thi muno ri customer ni makiraga makiuria kai we ari kuheo rahetu na riu ndungikorwo mutu hahora uma ciringi 100 we nawe twenderie ciringi 50 the same quantity the same product ni tukwiyuria atiriri niki tofauti ino yanene ho ni wega gukombithia biacara-ini angikorwo ni biacara igie gukomba na gukombo ta ikundi ri ndui no wonire mbeca ni gukombithia no angikorwo ni nduka ri kana to nginya mundu akombe ri njiraga andu uteaga customer nyingi ni gukombithia kuri customer iria uteaga ni kuimana gukombanira tondu uria gwikaga ni atiriri kaingi muno tiga riu mathire mara tukombaga bengi na kuria kungi na kwa ikundi mathire maya manini chances cia gukombe tuhitanie cire iguru muno na nguharie na ukuharia tucoke tuhitanie koguo na customer uria ungikandehera we na cash ri ndagoka and two wagikombithia ungikorwa andu aria makombete ni aingi kuri aria marari hari ni ugukiona capital ya gucokia kana ni ukuona cia kweruhia irio raheanire ndungiona koguo uria gwikaga ni atiriri chances ciaku cia kugwa angikorwo ni uri ngoro njega muno ya gukombithia cire iguru muno na ni twiraga andu tigokorirwo we wonaga mbia ni gukombithia ndukarute wira ucio tigana na wira wa leke mundu athie akombe kuri ara makombithagia aria mekite kindu twita due diligence kana maikirite mitaratara na makagia na uigiririki wo aria makumenyerera kiria magukombithia tondu riu endu hota gukombithia indo no coki ogie na mutaratara wo aria urithia kurandu one tondu koraga nduka imwe ringi ona hardware ringi nduka ya kwendia mutu na cukari ona mikawa makona ibuku ria kwandika Rose ni akomba Kamau ni akomba Waweru ni akomba Jimmy ni akomba Mose akombete 10,000 nduka-ini mwicho ri gwakora andu acio na matikuriha ithu twaneka uthuthuria no niguo wira haturutaga koguo ni twendaga tutikana tari andu tutari na uma uria tureka so tugika research itu ri tukioya nduka igana rimwe cia icagi-ini ti tauni tugithi tukimwira atiriri ta tuhe kabuku gaku ka mathiri twara akabuku kau kama thiri na ithu tukimera mundu othe ugututeithia wika research ino ni tukumuhe guthomithania guku tutakumurihia kabuku andu aingi mai na kabuku ka 48 pages na riangi 64 na ni kuri andu teri mari na ka 120 pages buku iria cia cukuru tukimuria andu othe tuoriria andu hari andu acio igana rimwe na twathiete constituency ithatu in different counties tukimuria hari andu aya ni andu igana makurihite agitwira na ndigũtinda aingi matwiraga ni ona ndiendaga gukona no ni ndikaigaga tondu mundu ni aturaga agoka tweka percentage itu yokire 20% just 20% hari tubuku tu ni andu ara marihite mathiri na andu acio wa moria ukamoria riu no ukombithagia aingi ao makwirie ni experience ira riu ndinayo ndaugire ndigwo na customer 10 matari kombaga tondu majority andu amakua tubesha tunini ajiraga andu mundu ndaga andu ria ona matari ha mathire nginya manene tiga andu ria atatu makoragwo ringi ni biashara eguire atabangite andu aingi ukoraga ni murigo wa kuriha thiri matakoragwo o ucio tarihaga ciringi 10 ona ungimuhe iria gwaku mweri tarihaga hindi ria yagirire ona ngikomba gikundi-ini ndamakaga na ria muico niho tukaga tukera andu repercussions imwe cia mathiri maya utarihaga icokaga gugukora na igakora nginya ciana ciaku ona andu ni magia nginya stress nikio koraga mundu ecuritie muiguaga ati mundu ena biashara nene na ni ecuritie no uria ataramuthereria ni atiriri biashara eno murona ndire kindu maya mothe ni mathiri kuri ikundi-ini mundu angiaga kuriha mwikaga ate kana mwikaga ate ni kuri mitaratara tugaga atiriri mbere ya twambite guka ati ni gugutahari tukwamba tuke tumenye tutume andu aitu nigetha tumenye atiriri niki gitumite wage kuriha tondu no tungiuka na andu agutahai tugukore wodi nigetha tumenye ti murimu
na ti undu wokire ati nyumba yaku igikihia gutuike wambire gwaka ringi nigetha riu twamenya nikiri hindi yo nitugwikinya makinya maria magirire makiwatho uheo warning ya thiku 14 either uke wiarie uge uria ukuriha tondu that is the best option na niguo twiraga andu o uria urarega kuriha thiri noguo kariha thiri ucio wi munene koguo kaba wiyumirio tene ti wona andu ukora umira tene uriheo tene ona kaba ucenjerio mutaratara na haha niguo turera andu nginya aria mari na mathire manene bengi tiga kura thie bengi tondu ni kuri remedy one of the remedies ni ucenjerio mutaratara thiri waku wongererwo ihinda ria kuriha unyihirio kira twitaga monthly installment kana kire uririhaga o mweri ona korwo kwi gathogora ga kuongerereka iguru ri kaba gathogora kau kanini gukira kwihitha uturi ociraga ukaya nginya gukirwarira hau meci niguo no he mundu anjirire kindu gitatahagwo mundu withire no urire no gitanda na indo cia kuruga indo cia nyumba na furia ikombe ititahagwo gitanda kiaga gutahwo niki tondu nikio kihumo kia mundu aya legi muno mundu gitoke ngori wa magumu rajira dereti ne njaga niragukenia mundu ngirogwa haiya ithu tukombagwo nginya guku tuthoko-ini nginya guku wira-ini munini ukona mundu okaga komba waru akomba mboga mundu ucio agacoka agathie akoimiria agutigira hathara na taringi ni mbeca roete gikundi-ini ugathie kuiga kabiacara ka mboga kama ugethia Rose wa Ikundi muno na umurie hihi ni perception kana niguo we nionete uguo ati tungiga biacara nake handu hamwe andu ni mekwihuriria hake gukira hakwa ndiranyita muno uri arenda kuga koguo mundu gwitwa Maina geria guthondeka kiuria kiu giaku wegega Rose wa Ikundi agenagia muno tondu ni ari ugi wa kibiacara nyonaga akihingura sako na ithereme na gikiro kia iguru makiria uyu atagwa Monica wa Kariobangi South na ni turonete sako ikigwa na gugatuika sako igwaga ni undu wa utongoria muru niguo ona biacara gwaga ni undu wa utongoria muru ndikana uri undu ungiuga mwena tugaga atiriri tariu sako ri angikorwo aria mambiriirie sako iyo marongoreirio bia o faida utongoria ucio ni utumaga ukinye handu nyitwo ni kaundu ga kuhahama no sako iria ciothe ciambiriirio tondu andu mari na common interest tondu originally ri sako ciari ikorwo na common iria cia common interest kana mwina meciria mamwe no riria andu matigire kurongoreria sako iri meciria mamwe ri hau niho ciambiriirie kugwa magakorwo andu amwe haha ri mena wala ti uge ucio ndwetagwo uge njiraga andu ni wala na ni wa ihinda ikuhi ni ukinyaga ugathira undu uri ungi nacio biacara hakiuria mwanake ucio oria ndreciria enda kuria atiriri ni kumukania taraumukania andu na kuja makona perception ya ati mutimia angeiga biacara haha nake mundurume aige biacara haha oyo ni theremaga kuri ino ya mutumia ni gaciraga gukira ya mundu no na ni ndima advice agatiriri tiga kuhingura beauty shop ucoke uikarage hau ununite etha mutimie uhana kuhuthira indo icio rendio muige endagie we niguo wa kwandika tondu image tumetaga corporate image kana bisheria andu monaga maingira biacara-ini yaku it is very very important ndungitwenderia meloni na macungwa na matunda ucoke katoni iria uraiga aria maria hau ngeingira ndikuona matunda mara marahenia nguona giko kiria ki handu kihaha koguo nginya andu aria twandikaga nie ta riu gwakwa wabici ni moi kuri undu tangithie wira hana ni ngugucokia muci tondu mumemba uria kiria guthione ri nikio giku determine agukuoya atia koguo ni twiraga andu na wire Maina kiria arabatara guthondeka ni kindu twitaga corporate image bichere ithwe tuonaga twakuona na kiria wonjorithagia ri ni ratwarana na kiura twenderia tondu ndungiuka nginya mukawa nikio wonaga mukawa mwe ni muiyure na uri ungi nduri mundu tondu uyu tumetha twake ni twega twakite rangi wega na ni tutheru uri ungi ri metha ni njiru riu tiga we ni mathirevu kana ona niko ni mahoka ni no ni njiru ci uri ungi ukena karaheni ona ni ga plastic uguthie ku uguthie karia kahana irio yes haya good thank you muno wabici ciko ndegwa gweta mundu angi uka wabici kwanyu wabici citu ikoragwo Nyeri building itagwo Kang'aro building niguo thank you muno Kamau Salimia Rose uyu arajira ngugeithia ndaregweta ritwa hai Kamau hau ha gukombithia nima ati ona ngiandika ibuku hatire uteithio my mom ahingire wira wa boutique nundu wa gukombithia andu
na magicenjia njira na nginya umuthi matire mariha onake wira wa boutique. Yes. Njuraga andu atiriri kaba nguo yo ikare hau yuke iri hau mundu agoka kaiga deposit akamirihira riria akarikia thiri ni agathie nayo rio tondu nguo ti dawa ati ni na emergency kiria tugaga no ukombithie no dawa to mwana ndangigikua ni urugari umwirore-ini no angikorwo kindu ti emergency na ni turi ari uhoro ucio in details nigetha turani atiriri ni indo iri kwagirwo ni gukomba kana no gikomba ni maundu mari kwagirwo ni kurora nigetha tondu tariu ni turoraga agency ya kiri urakomba nguo kiri na agency koguo na andu aitu no tukumera atiri matige kuguithia andu a biashara ni undu wa gukomba indo itari na hinahi mundu agakomba gukiri ari onginyeke atia akombe mundu wanjiria atiriri ona ndungikomba wiki uhiki. Exactly. Ati ukombe mbeca uthio ugeke uhiki ukombe mbeca ukaraci ati utware mundu thoni ati riu uiguage mundu ati murahitania taro nyonaga nginya atimia niguo ndimeraga tiga guthukia mucii waku ati tondu ni uraimirwo bia cia guthika mweretho kana ati ndunakomberwo bia cia guthii uthoni uthoni nduri umithio thiri uria tu twiraga mundu ukombe tondu it's a long term investment ni thiri twitaga wa cukuru tondu onokorwo ndurawona na kuonjorithia hindi yo ri miaka igoka ri ukuru-ini waku ri ndungithomithia ciana mugwanja hagio kamwe gakauga ndikurekereria muciari mukuru neguo koguo maundu maya mangi matari onginya ati riu nigetha nie nginya umuthi uyu Kamau nie angikorwo ndire na mbia cash nie ndingikomba nigetha ndware murata igongona acha litagukirugama tondu ndinathie na hau niho nginya andu magwithagiria biashara tondu ni urenda andu mone we ni ukoragwo na mbia nginya riria mathiri maria menja ni maingi so we always advise people tiga gukombera maundu matari na undu wa narua kana undu wa hinahi neguo reserve debts for emergencies and growth andu ati uramenya ndakomba ri ndirakomba njikire muhuko ngukomba nyongerere stoko nigetha andu a majani magiuka kurihwo ri makore kindu gia kugura neguo taro ithu kuria guothe kurarihagwo majani ni turaugite 1 month before ta mweri wa kenda na wa kanana ni turaugite matikaimo maroni na matikaimo advance tondu ni twamenyaga marakomba maiyurie nduka ciao bia ikirihwo mathondeke ingi haya good ni ndathoma maundu maingi muno kuma kuri Rose wa Ikundi. The lady is brilliant. Arajira Kamau urehaga o aria uyu etagwo PMK njamba ya mbeũ njethi kuma Kiamba kuria Kiambu. Thengiũ muno nĩ gwĩka research ndito muno kumenya nĩ mugani ũrĩkũ ũkũhota gũcira ũndũ ũrĩkũ. Ndĩroragĩra iNooro TV nĩ ũndũ wanyu Kamau na ciũria iria mũragia na ũrĩa mũterebaga tabarĩra. Ũyũ etagwo Ndũng'ũ Kahungura tuned in kuma Guthuru village no ngeithia nacio na nĩ ũraria wega. Kamau Rose araria ma gũtirĩ kĩndũ kĩru atagũkombithia mũndũ acoke ore kwanja ta Nairobi no tondu estate andu maikara magithamaga ri kombithia ni ukanjira kuri ukamuruta. Haya hena mundu ungi ugwitwo atia ino ni gubatara kurio na njira ngi message na arauga atia arauga ati makombaga nginya salon na mundu ucio waga kumukombithia aga ukirera uyu ni shi ari kuria gatundu mutumia agathi salon kuga akindwo tuhu akombe gukindwo waregana niwe mwana salon ri ati aga gukirira chances are ni agacoka tondu guku kungiakombaga ni akora koguo ria muico agacoka kuri atari thiri koguo njiraga andu ndukana makio ni customer wakura tondu wa muima thiri neguo because chances are ni agacoka. Good, thank you muno Rose wa Ikundi kuda tumae tuhumuke tugicokereria ni ngorora ciuria cianyu undu mwe na mawoni mega maria muratuma guko studio twina Rose wa Ikundi ni wakumoro kuria county ya Nyeri na thank you mundu gwitwa wa Mbogo wa Kanoru urauga that lady is wow, she's great. Ni mundu ramenya uria aroiga ni gucira uria kwagirire tutithiete titaguko kumago.